Kama mmefurahi, wapi makofi ya Kimani Ichungwa? Darwa Neinyue Mwoka kwa wiki oguo Mwaumiro oguo Goka kwa Deputy President. Haya noto ikare thi na andu anyanda wale mwendete vuvuzela muno tukaga nginya tuoka ground horera tu nyona nginya tuoka ground vuvuzela ikoragwo cigambite kugamba githe tiguo ni gikeno. Situmpigie naibu wa rais makofi tena. Ni amwariria mweiguira. Ni amwariria mweiguira. Ni mundu ena mubango wa wira. Ni mwaigua ruma mundu. Ni mwaigua ruma mundu. Ni mwaigua cambia mundu. Ana mpango ya kazi hana. Ako nayo. Leo nie nguga tundu tunini na munjitikirie tondu ni athie njarie Gikuyu githe tiguo. Nwire ahena mundu wina wabici nene mundu rimwe ni aremagwo kwaria Gikuyu. No riu tondu ni athie ri na twi gwake ri ni mutiakirwo he mahoya ma muico. Mundu mungi ni akiri mihere ohoro. Ni mwanyita uria kugaga. Mahoya-ini macio ma muico. No ria mukuinuka. Nigetha na ithuĩ na atongoria angi amwe Mheshimiwa Patrick Kwenya na Mheshimiwa Nyamita ni tuguthie Naivasha empowerment tere aturokite kwa annual Kalau na Kiviviri na ni tuguka ya Ndaragwa kwa Gachagua mwega na ni turoka yake na Ngovu na ya kuria Njororoko. Ni mugatukaribisha tuke nigetha agenda iria twamwirire hingo ya campaign tondu andu aingi matire maranyita niki tureka. The Deputy President ari uhoro wa thoko. Agenda iria twathondekete hingo ya campaign twamitaga bottom nditiguo twamwiraga tukauga mama mboga mutu ya nduthi watatoka pale bottom waende. Mama mboga mwenye huwa ananyeshewa anachomeka na jua kwa soko ile ya Mwarero pale barabarani atajengewa soko ya kisasa. Atoke pale bottom aende up apate soko ya gorofa. Ndio tugo tougaga. Andu all Kalau turare na inywe mirangi-ini. Thoko ne ya gorofa. Mama mboga akugithide kuma haria Mwarero-ini bottom athie agithiaga up nigetha thoko ya mirangi-ini yarika. Gutikaume Kimani wa Ichungwa na andu ange kuma Nairobi moke matuike nio mekuheo stalls thoko-ini iyo to support atumia itu acio mama mboga, to support hawkers, to support abdo boda boda mongerere stoko yao nigetha thoko ikirika maigire amariene matuka mariku macio ma thoko. Uguo niguo tureka na nĩ njũĩ andũ aingĩ maugaga ni mariganĩirwo nĩ bottom up, mama mboga nĩ ariganĩirwo. No mũngĩririkana president nĩ atwĩrĩte agĩtwĩra bottom up is not a campaign slogan, it is a plan for work. And if you remember, our manifesto was christened the plan because ilikuwa ni plan ya mpango wa kazi. Huo mpango ulikuwa unaanzia ujenzi wa masoko, mambo ya infrastructure ya housing, mambo ya barabara na iambatane pia na economic empowerment ya our groups. Either ni groups za wamama, groups za vijana, groups za bodaboda, groups za wazee. Over and above that, mnajua tulipata serikali kukiwa na mashida mingi ya uchumi. We were not even in a position to ask for more money from our bilateral donors like IMF and the World Bank. Today, Kenya
is at a very good place. When 3 other African countries zenye tulikuwa at the same level defaulted on their debt, William Ruto alituongoza, tumeweza kudhibiti uchumi yetu, madeni tumeweza kulipalipa, na ndio tumeingia kwa mpango mwingine na IMF na World Bank ya kutusaidia kukuza uchumi. Na no twarie maundu macio na githungu makaiguika gatari ngano cia marimu. Umuthi ministry ya CS Oparanya, ile ya cooperatives, small, micro and medium enterprises, has a program under MSEA, the Micro, Small and Medium-Sized Enterprises Authority. MSEA iko na mpango in every sub-location in Kenya, in every ward, kushika biashara 70 small businesses and give them a grant of 50,000 shillings. Tironi grant ya World Bank. Biashara 70 o ward, mama mboga, mundu wa nduthi makaheo biashara World Bank 50,000. Tigane wiro uria president ararutire miaka iyo iri. Tutingikinyete handu ta hariku. Ta hau. Na ndeto ciuragira itheru-ini na siasa-ini. Kana tiguo? Turaragia na aheshimiwa anyu a Nyandarua. Ndamera aheshimiwa, inyue ni moi na niraugire uguo kibeberi. Thiini wa Mount Kenya gwakorwo gwi county irari thutha ki maendeleo ni Nyandarua. Makana maheni. Ugiuka ta riu gwitu Kiambu, barabara cia gwitu itihana cia kwanyu. Makana maheni. Na tigwete ya nderete ya. Ugithie Murang'a, barasi yao itihana cia Nyandarua. Ndiraroga ta krimu cia electricity connectivity ni andu aigana mena thitima micii kwao. Mount Kenya yothe kuma Meru, Kiambu, Naikuru, Nyandarua, county ria ithutha, Ngai uria uri mbere ni Nyandarua. Makana maheni. But we have a very good opportunity ya kugarura maundu mariku. Riu ungithie Karau, the deputy president utire nake vara area ya hetagwo atia Tumaini, ethie gwa Kiongo, ethie nginya Thubukia, kwa DC ethie nginya Thubukia. Andu ao Njororok mucira ne kumwira kwi vara already contractors marihitwo mbura yake ya macoke mavara tere ya Mucaina ya Njororoko gwa Gachagua mwega uyu kungigo gwi kundu kwari ndoro na mathina ni ndaragwa. Makana maheni. Riu vara ya Subuku ndironire yukite guka na ingi githe tiguo Biginano engineer gwa kwenya bara ni irathie nambe na ne njui Biginano muno tondu ndi ciamani wa budget ni nie twateithanirie na kwenya gwikira bara ewe gerami na kwagia mathina cigikwama nicio deputy president atwira haha riu bara icio ni igucoka kwa njiri igiakwo Kenya eri ingi Nyandarua tutigetikire gutigwo na thutha niguo. Deputy President Kithure Kindiki ewa abici guku ni muri muoka kuo mbere miaka iyo ingi iri mutiretetwo ni mundu wa minyororo riu ri tweka campaign tuokire all Njororok tugeka economic forum all Njororok niguo no muririkane tukirana no nginya twicirie horo wa bara cia Nyandarua mama mboga makirwo thoko icio irakwo empowerment ciekwo twicirie horo wa iria ni mukurika riu ma ciringi 22 nditiguo ndia merangi-ini maranjira riu ni marendia 45 48 broker ikigura cia gutwara KCC
KCC umuthi ragura iria per liter 50 shillings. Aheshimiwa wanyu ni moi by the end of May wiki geigiri coolers cia thirikari ni iguka nigetha gwikinya June July cianjie ku deploywo kuria county gukorwo ithondekete dairy-ini mwikirirwo coolers nigetha muga consolidate iria rianyu KCC igoke koe hau murimi akona ciringi 50 ndakendie through broker githe tiguo tukirana twarikia economic forum Ngai atuteithia tuone thirikari we president no withina uria economy nayo uthie uikare thi uikarire uchumi thi wira ucio president akoretwo akiruta nawe deputy president ucoke economic forums in county by county ugeta andu maundu maria mweranire ni uriku tukwanjiriria ni uriku gucokerera to prioritize maundu macio nigetha maingire budget miaka ire ni muretetwo guku riu Kindiki ni aninite miaka ire guku ni amwita ni mwakena nigetha tucire turani atiriri andu aitu Nyandarua ni gutwarana na Kenya iri ingi kana tiguo ni njui na ni ndamwira maundu mathukagira siasa-ini tukerwo shati njega nie mubunge ndimurihire sha ni mwenu ndihagira te thirikari no ndihagira no rihagira mucira sha no rihagira feithi ikwenya Gachagua mwega ikiaraho ginya ma MCA ma ninyu mumarihage no muraturihira ngacoka ngoka mbere yanyu DMP kana de senator ngoka ngamwira sha ndiraruta wira na mutika register no nie ni mo registrate na ninyu muradehira besides kudehira sha mukadehira private insurance cover MP wothe Kenya regai ndimuyire thiri ndimwire maria tutamwiraga riu tigasha ni ingirwara kana senator wanyu arware kana MP wanyu arware athie thibitari kava ya sha ithire ena kamubango kange ga kando na no inyu murihaga agaekirirwo kava ya ciringi milioni 10 na no rariha no ngacoka ngoka kuri inyu andu a Nyandarua ngakwira we nduka register sha ndiraruta wi ukaga ku register nie nawe tukarwara ndetho tiakirwara nie no ndeheire sha ngarigitwo ni sha daga maugwa maitu auga watuika murimo ucio wakwa ona tiwa Kenyatta tiwa Nairobi hospital no aguthie India kana London ngekirwo karwigi gatwarwo ngarihirwo na insurance iria we urihite we ugatigwo ukiendia ng'ombe igathira ukiendia mugunda ugatigwo tari kindu wi muthini wa kangoya icio nicio siasa iria iratute na igatucokia na thutha nie ndoka kumuthaitha undu umwe na nikio ndauga njarie na Gikuyu tutigetikire guteo ni siasa gwakorwo kwi mundu Kenya ino urumitwo akera Kasongo thenga ni Kimani wa Ichungwa makana maheni ndire murume getwo Kimanongo getwo Amdonyi getwo Mukawaruto na nie ngauga mothe ni ndimetikirite vata ni bara ya Subuku igierami vata ni Biginano magierami iyo ya Tumaini igierami Njororoko magierami thitima gutigatuike ati history ria muri ati ni uria Nyayo arutire itugi kiveveri ati nginya omothe kiveveri riria Kikuyu dena 96.8% electricity connectivity ado 97 he meci igana meci etatu niyo etari thitima
tucoke twirage andu akibibiri riu ino thirikari ni turakaririe ni tumei tuthie tugacarie ingi ni mukuma ithe tiguo twiragwo tureragwo atia Mugikuyu Ruto ni aingatire agikuyu othe thirikari-ini riu Kawaya aria Githweri haha Nyamite haha ni Mujaruo ekumwariria Kijaruo ekumwariria Githweri nie ndiraria ki ndi thirikari-ini na ni majority leader wa Kenya majority leader tigatio uguo by the way ti majority leader wa county assembly ya mundu ugwitwo Steve kana ya Kiambu ni ya bunge ya Kenya giti kiria njikariire andu aitu wabici yakwa MP aya menda kuona minister mathia kwara raini waiting room cia ma minister wabici yakwa ndenda kuona minister ni thimu waziri uka agoka wabici rege minister etagwa gathie ni kwa president kana kwa deputy president kana kwa prime cabinet secretary iria ingi angitwo oke are raini akora mucira kuu thiini eterere mucira ume aingire ni yake Mani Ichungwa ndi Mugikuyu ona ndetwo muka Ruto ona ndetwo Amdonyi githikiririei ni twauma thirikari ino ri Kawaya amwira haha minister aria menao akwao ni Mutua nao Alfred Mutua eika Nyamita atakuja hapa hawa Wajaluo wako na mawaziri wangapi? Opiyo Wandai John Mbadi nimuonire president yathie kwao nimuonire celebrations ya andu acio matuo ma minister inyue mwena minister wetagwo Rebecca Meano githe tiguo ithuĩ tũrĩ andũ a Kĩrĩma na Mũgĩkũyũ thirikari ya William Ruto gĩtĩ kĩrĩa twacirĩte kĩa deputy president gĩgũka Kĩrĩma ũmũthĩ ũyũ gĩkũ Kindiki nĩ wa Kĩrĩma niwe deputy president nĩ tũtete gĩtĩ kĩu besides deputy president twina ma minister thirikari ya William Ruto ma minister omwe nginya secretary wa cabinet mugwanja 7 cabinet secretaries including the secretary to the cabinet principal secretaries ma PS tiga bogua uria wakwa new engineer mowe twina ma PS omwe 15 thirikari ino ndamwira twina gite kia majority Chair ma body na directors a body wandi kwenda kugweta Kawaya haha tondu ao matikirite anana na anyu murari uhoro wa mirongo ona ite kwenda kumwira ne igana iyo nio thirikari twiragwo ati ne twaingati thirikari ino tiga ite tondu ite no tuhuthire ithuĩ twinacio kana tiguo program cia wira president arathire China last year September akiona bilioni 39 3.9 billion 10% ya mbeca icio ciokire mavara maitu Kĩrĩma nikio cia Ndaragwa Gachagua no amwire cianjereirie nginya mbere ya ici ingi tondu ni mbeca imwe agairwo turari nake China besides vara ya rironi guthie mau summit iria kugera Kiambu gwitu igere kwanyu Nyandarua igere Naivasha kuri andu aitu ithie Naikuru kuri andu aitu nitiguo vara iria ingi mbeca iria turonire again 23% ya mbeca icio ciroka Kĩrĩma no ithuĩ na ithuĩ arakaru muno kana tiguo
Kiambu Road kwenyane arajiririkania Kiambu Road taro gwito kuma Muthaiga guthie Ndumberi ituike dual carriage. Rwaka guthie Ruiru ituike dual carriage. Na mavara mangi ona itengehota kugweta haha. Andu aitu ndamwira uhoro thukagira siasa-ini na itheru. Kana tiguo? Thirikari ya Kenyatta ni twari na ma PS 15. Ni twari na ma minister 7. Ya Mwai wa Kibaki ni twari na tacio. Ya Uhuru tutirare. Kana tiguo? Kiria twagirie gukorwo tukiyuria turi taruririri. Ithuĩ na ithuĩ twaikirie kura iria nyingĩ thirikari ĩno ĩtuĩke thirikari nĩguo. Twĩyũrie thirikari ĩno twaikirie nĩgetha ĩtuĩke thirikari rĩ. Maũndũ marĩa tweranire megũtwĩkĩra rĩ nĩ tũrekĩrwo kana tũtireki? Tũkĩaria ũhoro wa universal health coverage nĩyo SHA. Nĩkĩo ndamwĩra mũtigetĩkĩre ithuĩ ateti tũmũte. Kana tiguo? Tũkĩaria ũhoro wa mabara marĩa makwamĩte. Nginya iria twetaga cia mau rĩu cirakwo rĩngĩ. Icio cia kwanyu cirakwo tũkĩaria ũhoro wacio. Tukiuga iria rĩrĩa mwagũragĩrwo ciringi 22.30 tutigĩrĩre nĩ rĩagĩa na guaranteed minimum return. Ĩyo KCC ũmũthĩ ĩrakwĩra ciringi 50 kwĩ mũkulima. Kana tiguo? Kahũa gaitũ macani tukiuga ũguo. Ndĩrarĩ Gĩthũngũri Sunday. Marajĩra kahũa mendagia 50 to 70 shillings. Mwaka ũyũ marendirie between 138 and 151 shillings per kg. Macio nĩmo twerĩte rĩu twatwĩkĩre. No rĩu nĩwe ũcio ũretwo Kasongo, agetwo Zakayo, na marĩtwa marĩa mothe gwĩtwo nake akauga njitai lakini tutabadilisha Kenya. Nĩguo andũ aitũ. Rĩu ngũmũria atĩrĩ, inyuĩ nĩ mũgwĩtĩkĩra tũnyitanĩre ta andũ a Nyandarua tũrute wĩra hamwe na thirikari ĩno na tuge ĩno nĩyo itũ, tondũ nĩyo twathurire, nĩ ithuĩ aingĩ thirikari-inĩ ĩno, mbeca ciagaywo, na nĩkĩo ndauga njarie na Gĩkũyũ aya me haha matikaigue mũno. Ta mũrata witũ ũrĩa wĩ harĩa wa Migori. Kawaya nĩ njũĩ nĩ ekũigua tondũ akĩrĩ na mũndũ nyũmba ũkũmũtaũrĩra. Githĩ mũtĩigua nginya nĩ agurarĩtie. No angĩkorwo nĩ ithuĩ twaikirie kura nyingĩ, nĩ ithuĩ aingĩ thirikari-inĩ, nĩ ithuĩ tũragaya indo iria nyingĩ, tũcoke rĩu twĩrwo nĩ tũtigane na ĩno tukanyitane nacio Kawaya gweta atĩ tũgacaria thirikari ĩngĩ. Kweli no tũkorwo tũtete mbaũ? Nyandarua nĩ mũgũte mbaũ ũguo inyuĩ? Tondũ ithuĩ gwitũ Kiambu tugĩte ithuĩ tũgũkua na ĩno ya William Ruto na Kindiki. Kana tiguo? Nĩgetha thutha wa gĩthurano 2027 tũgoka tũrania atĩrĩrĩ na inyuĩ. Tweranire 1, 2, 3, 4 up to 10. Nĩtwĩkĩte 1 up to 8 kana 1 up to 9 kana 10 out of 10. Mũtũikĩrie kura na wĩra ũrĩa tũrutĩte. Nĩguo andũ aitũ. Kwa hivyo mimi sitaki kusema zaidi ya hayo. Niwaombe tafadhali, vile naibu wa rais amesema, tushirikiane, tufanye kazi pamoja, tupunguze siasa, hasa kupunguza siasa za kueneza chuki, uchochezi wa ukabila, sababu mmeona wengi wenye tunapingana nao. Ukiwauliza agenda yao, watakuambia mambo ya matusi, mambo ya chuki, mambo ya kuchochea watu, lakini hakuna agenda ya maendeleo wataongelea. Sisi tumesema kwa kauli moja, tulikuja kwenyu tukawauzia the bottom up economic transformation agenda, ile ya bottom up that we call the plan. We are still very focused on implementing the plan, and we want to remain focused on implementation of the plan, ignoring all the noise. You have heard the hatred that is being sold, especially in our region.
kana mutikoretwo mukiigua nie ne thikagiriria nginya murata witu uria wari guku kana tiguo na ndekie na kumwira andu aitu tondu tuigua tukirwo Gikuyu gwathire gwaikurukire faith uyu uma haha twathurire guku twaikarite guku utuko mugima mweri 14 gukia mweri 15 May 2022 tugicira no gutuika deputy president wa William Ruto ogwa faith amwira bugeri ege tigeno the last parliament MPs aria twari guku a Mount Kenya ithuothe tukiuga tukwenda Kindiki MPs atano 5 only nio maugire mekwenda Rigathi William Ruto agituthaitha agitwira turahurwo Kindiki uyu ni mwega muhoreri ni muthomu ni mundu mwega na no arute wira no ri mungirora William Ruto aruma gwakerwo anyitete tumwana ithe tigweragwo tumwana twataragwo ithui andende a muciro uyu ithe tiguo akiuga reke njoyo muthurie tutiritha aheo wira on the 15th of May ucio githira na ithuothe tugitikira na tukimuinamirira tukiuga we niwe mutongoria witu riu turutire andu aitu wi 16th May tukinyitana na Kindiki Faith MP wa Dia wetagwo GK Miro wa Boy uria chairman wa Communication Authority Anthony Mwaura chairman wa Kera na Isaac Mwaura muthungu uria wa Ruiru twekora deputy president ukimwira your excellency ni urathuria deputy president waku ni turenda kumenya thirikari ino yaku ri niki kiho kia andu a Mount Kenya tigagete kiu kimwe aitoria murenda atia tuhe appointment uke tugwire agitwira tuke Wednesday thaa 1 kwari mweri 18 May tugithie wabici ya GK haria Westlands tukiandika ministry mugwanja iria turenda na ma PS matandatu tukimurehera tuoka athoma karatathi karia twandikite 1 page ritwa riria twekirite ritwa ria mundu no ria Professor Kithure Kindiki atuike minister wa interior icio ingi tukimwira nigetha ndagecirie ni ite turecariria tukimwira aria ukona magiriire andu akirima ukamahe ite iriku ite icio William Ruto Ngai uri uri iguru andu aitu arutire karamu muhuko agisign akiandika 18/05/2022 akijokeria iratathi riu ngioya ngihura mbica na thimu ngimwira custodian wetu ni wakili Kindiki ni watu wandikire coalition agreement ciothe cia Kenya Kwanza wakili na tondarugamaga niwe waturutagira wira ucio secretary tukira president huyu ndiye wakili wetu ndiye atatuwekea agitwira listen ladies and gentlemen you guys will know I am a gentleman hamjaniambia ni sign kitu hamukuja hapa tuandikiane chochote lakini ile mumeandika ni mimi kwa hiari yangu nimeweka kidole God willing tushinde hii uchaguzi na tukienda tufanye campaign tutashinda najua mko na tashwishi lakini tutashinda tukishinda murudi hapa na hii karatasi muthenya uria githurano giatangathirwo the following day William Ruto no ahuriire thimu akija leta ile karatasi atuheire ministers othe aria twetitie Kindiki akimuhe interior agituongerera nginya giti gia Attorney General na secretary to the cabinet ma PS macio twetitie matandatu ni macio twina 15 umuthi riu njiguaga akirumwo tukerwo ndi wa maheni ni atuhenirie ngoria ni atia andu aitu twiranite na William Ruto atwikire atatwikiire no nie tondu ni twamenana nake ri nie Kimani wa Ichungwa rucio no tumenane kana tiguo ito no ngithie na nie nya merie hia
ndimwirage maundu maria eragwo Ngai uri uri iguru mungimenya maundu maria muthuri ucio agereire kuma guku ng'ano iria oiguire akiuga Sagana. I am a living witness. I am a living witness. Nĩ njugaga nĩ mwĩrega kũigua ngiuga nginya radio-inĩ no nyende gĩikaro tũngĩikara na deputy president ũrĩa twarĩ nake ndĩmũrie mũthuri ndiakwĩrire we kona nona nĩ tũkũgwa tiga haro tũracaririe thirikari na ruo rũingĩ ti tũke tũrũire thirikari-inĩ ũguo deputy president yatwĩra ndatwĩra thirikari andũ matirũaga nĩ tũrutire tũtũmĩre thirikari tũkinyĩrie matanya marĩa twatanyĩte na tũkerĩra andũ aitũ mamakinyĩre rĩrĩa gwathire gũgĩthogothana mũno nĩ mũririkanaga May 2023 president athiaga America state visit no mũririkane wiki ĩmwe mbere mũthuri ũrĩa twarĩ nake gũkũ agĩthiĩ akĩhingĩra nyũmba na akĩhoria thimũ niwe deputy president wa Kenya ũkahoria thimũ na ũkehingĩra nyũmba agĩũka kĩharo kĩa ndege tũgĩthiĩ na akiugĩra mũnene ũhoro na tũkĩaria hau ngĩmwĩra mũnene nĩkĩ wakĩũrire hĩndĩ ndĩrarĩ kĩrĩma-inĩ kũhoya ngĩmwĩra tondũ nĩ ũrakĩhoire rĩ twacoka nĩngwenda tũikare thĩ tũkĩra Kindiki na Murkomen twathiĩ tondũ twathire na Duale na Aaron na mũnene twathiĩ rĩ tacariai mũthuri ũyũ mũthi mũikare thĩ nake inyuĩ mũtire raia nĩ mwahingũrĩrwo kĩhingo gĩkĩ Murkomen na Kindiki cio nĩ iria citaragio mokire magĩikara haha ndagĩka 30 kĩhingo-inĩ gĩkĩ makĩrega kũhingũrĩrwo minister ndĩmũtiarirwo haya niĩ twauma America message icio nĩcio muonire ngĩonia Koge Skona ngĩmwĩra nĩ tũkwenda gũkuona na Duale ngĩrwo nĩ ngũkwĩra wiki 3 rĩa mũico akĩnjĩra ndĩrenda ũke wĩika twaria ciamũ ngĩũka tũgĩikara gathingira keha kau MCAs mauma tũkĩaria ngĩmwĩra mũthuri ici mbara citiĩrigia wega ndikwenda kũmũtindia ng'ano-inĩ icio no kaide no tũikare mũno no ũhoro ũrĩa ũrĩ wa marĩ hingo ĩyo hingĩrĩte tukiuga bara nĩ mũragia aumire kũ niĩ twaikara haha ndeti niĩ ndongoragia mbunge gũtirĩ ciringi ĩingagĩra budget-inĩ itoĩ gũtirĩ ũndũ ũhĩtũkagio mbunge ũtarĩ na kĩara gĩakwa kĩnjĩra niĩ kwanja kĩrĩa kĩndakarĩtie mũno mũndũ ũyũ ararũgamirie mbia ciakwa ciothe mũkũririkana hingo ya Gen Z mbeca cietagwo confidential irĩkũ iria tũhũthagĩra cia confidential cigana ndĩrendaga mirioni 250 aragiria niĩ kahĩ kega ngĩmwĩra nĩ ngũthiĩ njarie na mũnene ngĩkora William Ruto ngĩmũria mũthuri ũyũ ũrĩa arauga marakara make nĩ mbe tena biashara ndonaga biashara thirikari-inĩ mbeca nĩ njega ti niĩ ndicithũire onaniĩ ngĩthiĩ ngĩtĩrwo Ndung'u ũrĩa warĩ CS wa Treasury agĩtwo na Kipto ũkaina vote ya confidential office ya deputy president mĩeri 7 gũkũ kwahũthĩrĩtwo mirioni 810 iria allocatetwo nginya mbeca cia mĩako igatwarwo confidential nĩ mwaigua rĩu mirioni 250 nĩcio cietagio
Ndungu CS agithie kuririra munene akimwira munene twina gathina tondu munyinyi waku ni tugire muno to approve besha na besha ici tungi approve citari hitukie ni bunge budget ni ni ikurehe thina nie ngai uria wi muoyo twaikara nake handa mwirire confidential endaga ineno na kindu gitagwo article 223 ya katiba ngimwira article 223 niguo kwari na floods omuririkane ngimwira article 223 ihuthagirwo na maundu emergency confidential vote ti emergency iyo ona bunge yo kadenge hitukane karehe thi riria andu mwathire complain kwi munene akiuga itikaume ona ndururu bara yaji ya hau munene akirwo agiria bilioni 1 nanie nguthie thogothanie giki kirima akanengera akakunduriria maru anyitete 10 uguo na moko bilioni ciringi 10 ndemutiaguire president akiaria horo wacio sagana ndauga njikire wira bilioni 10 umuthe Nyandarua county ithe ndiamwira mwithutha thitima budget ine ya mwaka uyu mwena 1.6 billion cia gwikirira micii 18,000 thitima 1.6 billion riu unjire bilioni 10 ri igwikira thitima Nyandarua andu aigana Vareno ya subuku ya muthuri uyu ni ya bilioni 1 na milioni 400 tugikira kilomita cigana cia rami Nyandarua riu mwaigua tukirumwo mwaigua tukiharwo na nie ndaugire nie ngumiriria ngunyita mutwe hia gira MPs na inywe mumiririe mateke tucokie ruwi mukaro to focus na maundu maria mari mandu ti maundu ma mundu kiumbe ni akorwo njugaga korwo kiu ndi kiongoragirwo kabanjuragirwo kiu ndenda guitirwo kiu kabanjitirwo kiu ndenda kurumirwo kiu numwo ni kihoto ki andu aria matuikirie kura tondu ti kihoto ati riu kindikio kia ikare wa bici ino ecaririe ciake at your expense nie nduike majority leader thie ndikire maundu manene githio na nie to ngicarie bilioni 10 ngore mikawa kuma Nairobi nginya Nyeri nginya Mombasa kana mweciragia icio ni ngano cia marimu iria cia impeachment ine no icio tutiaragia na inywe mugagicogerwo mugakirakara mukarakara ati riu nginya harakinyite handu ati twiragwo aya atongoria anyu hawa wote ni wasaliti wataenda nyumbani wote ati no urumireire mundu uyu nie nderire andu agwitu akorwo mukanyinukia ni kwaga kurumirira mundu rume umwe nie kabanyinuke kwa nyina wa mumbi wakwa kana tiguo no angikorwo mwathurire DMP wanyu ngimwira mwatuhe thirikari ya William Ruto ni tukamurehera maendeleo mukiinuka riu please ndamuthaitha mugere Gikuyu muingirire expressway ino tiga kuhitukira mwakinya haria thogoto muingire na gacira kau mwagera bara ina ndoro ndoka kwanyu mutikanjugiririe muhure na mahiga riu munyingate mwagera bara ina ki muingirire hau thogoto muthie Gikambura muthie thogoto muthie ndeia kuria twetagwo ndeia ng'ombe na ya ndeia yetekete rami gugikinya mwisho wa mwaka uyu igukorwo igikirwo rami tondu macio nimo maundu maria twereire andu kana tiguo riu murerwo muhure mucira muhure Kwenya muhure Gachagua ati tondu matirarumirira mundu toni maregire ati ni asaliti riu ri nikio ndiraugire the greatest betrayal is betrayal of the people and their cause usaliti uria munene pio atongoria yanyu mangika
nĩ gũtiganĩria ũhoro wa iria rĩanyu, gũtiganĩria thitima cianyu, gũtiganĩria maĩ manyu, gũtiganĩria barabara cianyu, mauge nĩgetha mathurwo. The easier route nĩ gũka kũmwĩra marĩa mekũmũkenia. Na sorry tondũ nĩ njũĩ no kũhe mũndũ ndarakaria haha. Nĩtiguo andũ matithia, no gũkorwo harĩ o mũndũ ndarakaria na nĩ ndauga sorry. Nĩ mwanjohera? No tũngiuga atĩ tũhũre atongoria yanyu, Kawaya amwĩra ũyũ nĩ ũrarĩ ciamano itũ wa thitima mbunge, rĩu nĩwe ciamano environment, ikamba-inĩ kwao atanaingĩra thirikari-inĩ ũyũ, gwake connectivity ya thitima yarĩ 17%. Ũmũthĩ they are at 82% constituency yake ikamba-inĩ. Nĩ amwĩra haha marahenagio Kalonzo nĩ ndĩrarũgama president. Githĩ tiguo augaga? Yani inyuĩ mũngĩrora ona ũmũthĩ ũyũ Kalonzo angĩrũgama no acinde William Ruto? No amũcinde? Rĩu ithuĩ tũrenda gũikio gĩterenge-inĩ ta kĩu, njuge rĩu niĩ Kimani wa Ichungwa nĩ ngũrũgama president nĩgetha nyone kana nguona ma MP maigana ũna na wenderia atongoria arĩa angĩ guoya atĩ moke kĩama gĩaku wone itĩ atĩ nĩgetha ũtuĩke rĩu rũciũ nĩwe Raila Odinga. Raila no athuragwo president? Gwĩ thirikari atakoragwo. Nyamita nĩ egũka haha mwĩre ũrĩa monete kwao. Rekei nginyie hau nĩguo andũ aitũ. Sorry nĩ ndaria mũno. No nĩ hauma na bata ndĩitũrũre, kana tiguo? Ithe to wega ndona kamweke ta gaka ndĩitũrũre. Tondũ tuoka kũrĩa macinani rĩu no mũnjugĩrĩirie ndingĩhota kũmũhe ndeto ta ici, kana tiguo? Na nĩkĩo nĩ mũigua ngĩmwĩra niona wanjugĩrĩria nĩ ngũkwĩra ũnyende kana ũmenere ma, kana tiguo? Rĩu nĩ mũkũhũra atongoria yanyu rĩngĩ? Ona arĩa matarĩ haha Wanjikũ wa mũhĩa ndamwĩrire nĩ tũroka kĩbĩbĩri na ithuĩ tũtiroka mbara na mũndũ, kana tiguo? Rĩrĩa tũrarĩ Karaũ Faith ũyũ maitũ wa county abangĩirwo augĩrĩrio, ithe tiguo? Na rĩu kana nĩ ugĩrĩrie Faith kana ndũmugĩrĩrie rĩ, githĩ we ti arute wĩra wake? Na abangi nĩ tũmoĩ kana tũtimoĩ? Simuli wajua? No mũndũ ta nĩoke akwĩre atĩrĩrĩ, niĩ mwathurire MP kana mũgĩthura senator mĩaka ĩrĩ rĩu ũrorete wa gatatũ rĩ, kwenya ũyũ no arũgame akwĩre njĩkĩte, kana tiguo? Woria Gachagua nĩ egũkwĩra mũgĩthura ndaragwa tũtirarĩ na rami, rorai rami ĩno ya Subuku, rorai ĩrĩa ĩngĩ, kana tiguo andũ aitũ? Rĩu kana wĩ MP kana wĩ senator ta rĩu nĩ ega mũno tondũ wĩra wao no kwaria. No mena jukumu ĩngĩ ya oversight thirikari ya county ĩmũrutĩre wĩ, tondũ national government ĩruta mothe. Tũrie senator wanyu nĩ wĩra ũrĩkũ mĩaka ĩrĩ ũtũrutĩire, tiga gũkĩruma mũnene kũruma thirikari, kana tiguo? Na nĩ haki yaku gwĩka ũrĩa ũkwenda. We tiga na nderu, anjĩrire ni atĩ ndirĩ nderu na no ũkĩenja nyenjaga. Nĩ mũkũnjĩtĩkĩria na gĩtĩo kĩnene nginyie hau? Rĩu rĩ itarĩ na any order, nyambĩrĩre na mũheshimiwa Gachagua ria mũnjĩtĩkĩrie tũkaria ũmwe wa Nyandarũa ũcio aria twĩte mũheshimiwa Nyamita na akĩamũgeithie, kana tiguo? Thank you and God bless you.